Solidarity forever. Arutani aya a JSS maugĩte ti kĩhoto kuona atĩ kothi yao mekĩte ta arutani a secondary wĩra naguo marutaga o tao, ĩndĩ gwakinya nĩ ũrũgamĩrĩri makarũgamĩrĩrwo nĩ arutani a thukuru cia mũthingi. Ile masomo hawa walimu wamesoma, matayarisho yao ilikuwa ya kwamba watakuwa walimu kwa high school, kwa high school, lakini wakati walifika pale waliweza kutangamana na walimu wa primary school, na imewapatia changamoto ya kwamba viongozi ama administrators wao ni head teacher wa primary school. Ithuĩ tũkĩingĩra junior school tũrathire na ĩrĩa grade ĩrĩa twabatarĩte gũthiĩ nayo secondary school, na rĩu nĩ tũrarigwo tondũ nĩ tũninĩte mĩaka 3 rĩ, twakinya C3 na tuma C3 tũgĩthiĩ C4 rĩ, tũgathiĩ twĩ taũ tondũ arimũ arĩa marahead junior school nĩ head teachers na nĩo maretwo principals. Mũhĩnga ũngĩ ũrerĩkana gũkorwo atĩ arũgamĩrĩri a mathukuru ma primary kaingĩ nĩ matiganagĩria ma JSS harĩ ũgai wa kĩgĩna na maũndũ mangĩ ma bata. Akorwo nĩ gũthiĩ mathako kũrĩa secondary nĩ maheagwo nginya mbeca cia gũthiĩ mathako, ũgĩtũmwo kũndũ nĩ ũraheo mbeca, angĩkorwo wĩna ciana handũ nĩ ũraheo mbeca icio. No arimũ aitũ arĩa me kũrĩa JS njiguaga magĩthiĩ mathako mũndũ araheo nginya ciringi 100 akerwo thiĩ ũrĩe 100 rĩu na noyo transport yaku. Rĩu tũkona ithuĩ rĩu kĩhonia kĩrĩa ithuĩ twĩ nakĩo nĩ ũũ, JS cihote kwĩrũgamĩrĩra. Ũgakora gũtirĩ na indo cia laboratory, hĩndĩ ĩngĩ ũgakora ũroria kĩndũ ũkorio kĩu nĩkĩ tondũ matikoretwo familia na indo iria cirabataranĩka, kana rĩngĩ ũkaigua akwĩra ũ improvise, ũkarigwo atĩrĩrĩ ũngĩ improvise atĩa Bunsen burner. Arutani aya maugĩte rĩrĩa kwĩna ngũrani ici nĩ arutwo a JSS makoragwo makĩũrĩrwo nĩ gĩthomo. Mwalimu wa primary school ama administrator ni P1 teacher. Ukikuja kwa mwalimu wa senior school qualification ni degree. Ikakuwa kuna mgongano pale ya kwamba huyu mwalimu wa JS ako na qualification iko juu kuliko mwalimu ambaye ni administrator pale primary school. Rĩu morĩtie thirikari ĩreke mathukuru ma JSS merũgamĩrĩre. O ta ũrĩa day school ciambĩrĩirie na mathĩna na finally cikĩrũgamĩrĩra, ona rĩu thirikari rĩu ĩhote ku make sure macukuru maitũ ma JS nĩ merũgamĩrĩra, akorwo nĩ capitation nĩ ĩrũgamĩrĩire, nĩgetha maũndũ ma gĩthomo hau level ĩyo ya JS makorwo mathiĩte wega. Mĩario ĩno yũkĩte o rĩrĩ kũrĩ na ndereti hiũ bũrũri-inĩ ĩgiĩ wĩyathi wa mathukuru ma junior secondary. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu.